Sasa venye alikuja, mimi nilisema sitatoka kwa kitanda. Tuko kwa maithuere urere. Sasa ahuthagira uyu. Agoka hari ni. Riu muthenya ucio ndacokire ni ndahurirwo ni mamu wao. Na sister ukahurwo na mami wao atia? Mother in law. Niki? Tiwe ndemucambithitie itura. Ngirwa riu guku nyumba ino twaikaraga iyo ndigũikara. Ngiheo igikoragwo hahana ta store. Kuria twaigaga indo. Riu ni kuu nikuo riu njikaraga nginya umuthi. Na ciana ciakwa. Tondu mutumia ucio ni akoragwo wetikiritio kumaga nja wa gate. Nie ndiumaga. Ndiumaga nja wa gate. Riu ona thaa ici ngĩũka gũkũ. Njĩrire mutumia ucio ndamuhũrĩire thimũ ira ndiramwĩra ũkĩuge twathi nake. Niĩ rĩu hasa ũrĩa njĩkaga nĩ kũrutĩra mutumia ũyũ akĩhikire gwakwa wĩra. Agakũrĩha? Ingĩ ni ta 20 bob nĩ ekũhe, no nĩ mangũragĩra irio. Rĩu ingĩenda kĩndũ ta mboga rĩ, nĩwe ngwĩra. 20 bob? Nĩwe ngwĩra thiĩ ngũrĩre. Ndimonagia mamene baba wao. No ũyũ mũkũrũ ũyũ nĩonaga tondũ nĩ mũndũ ũra understand. Rĩmwe gagakorwo na hĩndĩ ĩrĩa baba wao arega kũgũra irio nĩkanjũragia, mamuthi ndore kana cũcũ ekuo nũme mũcere. Njoke tũruge. Amwĩra aca ndũgathiĩ fanyu kahũa-inĩ nĩ mũgũthiĩ mũmwĩre mũtinarĩa mũrĩe kũu. Mwana amwĩrire nĩ mũrwaru gaka ga kerĩ. Gaka amwĩra nĩ karwaru ĩ. Akerire thiĩ ũkere nyũkwa. Niwe mũmaraya tawe. Rĩu woka niĩ ndamũria ũratwara grudge ciakwa kwĩ mwana nĩkĩ? Oire thamosi ĩrĩa maigĩte hau na cai akĩngũtha nayo. Kũu ndingĩthiĩ. Mami witũ aingatirwo kũu. Baba witũ agĩikĩrio tĩri. Nguo citũ ciambĩrĩirie gũikio bara nĩ brother cia baba witũ. Rĩu andũ makĩhanda mũtharaba nĩguo mami witũ athire akĩgucanio tũgĩikio nja wa gate. Mwirari wa Baruthi wa Thayo TV githika meroko ya umuthi ngihoka wi thayo Ngai ni akumenyeire na agakugitira. Uyu no muci uri omwe tugaga wega ni kuumaga na guku tukihota kumurika ngano cia mithemba yothe nitumurikaga ona kindu twetaga bara cia micii, uhoro wa ihiko kurehe thina na mathina maria makoragwo ihiko-ini, challenge nyingi cia kimuturire iria itungagio andu anini na muno makiri gakora muiritu ringi ahika kairitu kanini kora situation ile ahika nayo ti situation ile angerendire mathina makamuma thutha tondu ni aratekirwo advantage ringi ni munini. Twanarora story ta icio tunarehe andu magietwo ni andu ona mari young, tunakora andu makiherithitio na nyomuthi twina gitio kinene gukorwo na uria tukuheritwa Monica thigo mwita maritwa make maria me kibande-ini tukuhuthira ritwa Monica for today. Idibere daka tafarire no erugamerirwo ni Golden Dream Lands and Properties Limited. Tuna project thaka muno kuria mwena wa Matu Kitui Highway. Itago Matu Katutu Gardens turakoretwo twakunengera taito cia Faraja phase 1 na phase 2 we otoete. Please gira taito yaku tone nyumu na ciroimire na ihenya muno makiria. Project ino ya Matu Katutu Gardens ire turaruguririe ina rede taito deed kumathika ginya kuria project ino kiri ni ithare mona daika 20 na ukiri mugunda
mugunda ugayanitio commercial na residential mai me mugunda na thitima igerete mugunda na mai ne makanjo maumite Masinga Dam ugo mena mita riu ri commercial ni 150 ukigura cash residential ni 130 ukigura cash na ukigura na installment commercial ti 170 ugo no kifa ukirongerereka ukigura na installment residential no kifa ukirongerereka igoka 150 deposit ni 50 shilingi uri ko hidale meri 3 no na igwira ukairia tufuruta tutaruta imagine ati urarihira kafuruti kamurute deposit ya 50 ati 70 uraruta na meri 3 duwe tufuruta 3 nigetha at least wone he udureka riu ri thogoro cio wothe ndakuhe ni inclusive of the title deed ati arutwa gutia marihi ma title andu gae kuriganirwo hena murimi turigainia nake haha urari maindo ciothe nyanya biriganya cucumber kwena ginya thamaki na hingo ciothe uguka site visit uka make sure no washerio kwi murimi uyu every Wednesday and Saturday na tutwaraga andu site very free na ndukihure namba ici twaranirie nguikirie mafu wone andu uria maigithitie na he my friend uroire share nyanya hamwe ndari gukwa kuria Germany thank you muno makiria Christine wewe yikangi matika undu kahuthu no niki tondu mugure ndi na goro na ina title handu hega bas rikuria kata town ri wakingire hau corrugation yakirio kilomita 2 uguo kana 3 kukunga guothe ni rami so it's a prime project hora na beno 0729 8708220 87082 iyo ni ya director Mr. Kahura kana hure yakwa 0798008008 horosho korore mwega wetia mafuto guikirie twaranirie sawa Wĩragwo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki. Ũguo we ũrabatara ha kũrĩma wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50. Icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi 130. Discount nĩ 20. Ririkana thogoro ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi ugatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka Wovishine Ruiru Town BD House gorofa ya 3 na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mutabo wa Facebook nĩ Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Now, karibu sana Monica. Thank you muno. Kitu si tukuthia ni twa Monica muthenya wa umuthi gukorwo tukiaria uhoro wi kwigie. Gitumire tondu tutingienda uko disclose. Riu Monica ri one kajuga kwanyu ni Murang'a. Handu haria tutekugwetaniha no ugiciarirwo ku Murang'a karerwo no gathomera uko no gakirikia cukuru tareke tu tige gukava muno gasture kauga ndenda haria thina wokeire thina wa mbere wakinyire cukuru ke ndakinyire class 8 wakinya class 8 kuma hau ndakinya class 8 my mom niorire agitutiga moko-ini ma soso and then from there so nĩ atũingatire twĩna ciana citũ igĩrĩ na nĩho ndoire ciana ndoya ciana ngĩthi kũhoya gũikara kũndũ gwĩtagwo ndĩrĩ kũu ngĩruta wĩra ndarutaga wĩra wa mashamba ndonire mũthuri kũu ndona mũthuri nĩ ani request nĩ kũnderithia ciana citũ na ngĩgĩtĩkĩra rĩu hau nĩho maica mambĩrĩirie ma kĩhiko na nĩroneka wĩna kĩeha kĩingĩ mũno na ngwĩciria woka ndakũria nĩkĩ stress nyingĩ ũguo nĩroneka wĩna maithori me hakuhĩ mũno na wĩna anger na bitterness ĩrakũgia kĩhiko hĩndĩ warĩ mĩaka igana hĩndĩ mwana na mũthuri ũcio twanire nake ndĩna mĩaka 18 years yeah
Wow, okay. So 18 years ile. Hey. Haya. So wakire ketuga mundu na miaka 18 mundu mugima, but not that necessarily tondu 18 he muiretu still hari na kaunini keho. Riu mwahikania we ena miaka igana hindio? Are na 22. 22. Ogwari o mundu yang. Kuona tuge ne mundu wakire o munini o mundu mukikihota kurizona undu umwe niguo. So thina wokire ku? Ni ndacokire ngigĩa nda. Ndagĩa nda nĩ anyinukirie kwĩ mamu wao. Ndathi kwĩ mamu wao one andu, yani nĩ andu meiguĩte. Riu ndathi kwĩ mamu wao handu akuĩte mutumia wa kũhika kũu anguire ta mundu wa wĩra. We nĩ aumaga tondu baba wao nĩ akuire, nĩ aumaga agathie shughuli ciake. Nĩ andiga ndĩna nda na nĩ andiga na ciana ici citũ ona citiathire thukuru. Ndacokire ngĩdeliver. Na muthuri nĩ acokire agĩũka muciĩ. Tũkĩambĩrĩria gũikara muciĩ agĩtiga wĩra kũrĩa arutaga. Tũikarĩte ũguo muciĩ nĩguo muthuri wakwa ambĩrĩirie tarĩ matharaũ. Ndĩna wiki ithatũ rĩ. Nĩ endire sister yakwa kana no macoke gwa cucu witũ. Sister yakwa to ndarĩ na the option rĩ. Walirudi huko kwa cucu yetu. Riu kuma ni nau macoka muthuri wakwa nĩ okaga na mũiretu nyumba. Akikuja naye kwa nyumba. Mimi nilikuwa nalala kwa kiti. Omana nalala huko. Na saa hizo ni mimi na prepare ya supper. Tondu ndigirwo mbeca na ndinerwo. No ndirarugira. Lakini ni ekunjira kiria ngoruga na hiuhi mai kama kawaida njikira gibuyu. Moka nĩ ndamaihũragira makaria then wanaenda kulala. Na kiroko ngagĩũkĩra ngama prepare. Muthuri agathi wĩra, mũiretu agathi kũrĩa athiaga. Riu kuma ni nau nĩguo mathĩna mokire magĩũka. Ndena mamu wao rĩ, mamu wao augire tũrĩ agima. Mũndũ no athi kũrĩa ekwenda. Na muthuri no eke ũrĩa ekwenda. Riu niĩ to ndiarĩ na gwa gũthiĩ, ndirĩ na mami nĩ athire. Cucu nĩ atũingatire na ndĩna mwana. Ndirĩ na gwa gũthiĩ. Riu ndonire no njikarire o kũu. Riu mamu wao nĩ okaga. Megũikara hau metha-inĩ na mũrũwe nĩ wapikie. The following day kĩroko mamu wao anjũkagĩria ta ndĩ mũndũ wa wĩra. Muo nginya nĩ ahũraga. Ndamwĩra ũrĩa tũratwarana na mũrũwe rĩ. Mamu wao ti awanda akũhũre haro. Na muthuri wakwa oka na mutumia kũu ĩ. Niĩ thiaga ngakoma kwa mamu wao. Oka na mũiretu ũngĩ. Mũiretu nĩ arika rĩakũ? Rĩngĩ no oke na mũiretu big mama. Nĩ agũka na kairetu. Hivyo. Tudaroka na ndo tofauti. So mimi umuuliza. Niki onaga ariretu acio ni itari. Kama ni kuzaa anyonire ndĩ mũiretu na ndahana gota iretu acio. So onao rĩ nĩ megũka maciare mahane ũguo hana. Of which ũrĩa rĩu atarakĩenda kuniweka hivyo. Rĩu ĩ nĩ ndagĩire ihu rĩa kerĩ. Ihu rĩu rĩa kerĩ okire na kairetu. Katigana kau gwĩciria nĩ ka kĩndũ ta mĩaka 18. I think gatikinyĩtie 20. Sasa venye alikuja, mimi nilisema sitatoka kwa kitanda. Tuko kwa maithuere urere. Sasa
ahũthagĩra ũyũ agoka harĩ niĩ. Rĩu harakati-inĩ icio nĩguo niĩ ndagĩire nda ya kerĩ. Na nikaza. Mũgakoma ũrĩrĩ ũmwe? Ilala bed moja. Ne comfortable? Ako very comfortable. Na mũirĩtu ũcio kana nake ndekũmũria ũyũ no? Hawezi. Akuuliza. Ndiĩ kana henetio ndĩkĩre mũirĩtu wa wĩra. No mũirĩtu wa wĩra agĩkorwo aragĩkoma nawe na agakoma na ũyũ ũrĩ. Is it really making any sense that no aheni ũcio ũngĩ? Ndiũĩ. Niĩ ndiũĩ ũrĩa meragwo barothi. Ndiũĩ. So? Rĩu kana gakwa gakerĩ kena wiki 3 ĩ. Nĩndageririe kũra. Ndora ndathire kwĩ mũtumia. Ingĩmwĩta spiritual mamu wakwa. Nĩkuo ndathire. Ndathi kũrĩa nĩ andwarire gwĩ cũcũ witũ. Ndathi gwĩ cũcũ amwĩrire tũtũkĩtie mami. No acoke na niĩ. Na nikarudi na yeye. Rĩu kũu nĩkuo ndaikarire wiki ĩmwe. Mamu wa mũthuri akĩngĩra. No uga mũtũkĩtie mamu wanyu? Cũcũ witũ. Haja nake nĩ akũruga? Ũguo gũtirĩ mũndũ wa kũ-understandaga? Gũtirĩ ona ũmwe. No sister yakwa. Na brother yakwa. Acio ndatigirwo nao nĩ mami. Aya angĩ gũtirĩ. Aciari aku makuire rĩ? Baba witũ akuĩte 98. Mami witũ ti gũkua akuĩte ngwĩrire nĩ kũrorire. O nĩ kũrorire? Na nĩ rĩu acoka kuonana nake rĩngĩ? Ndonanire na mami witũ rĩu kana gaka gakwa gakerĩ kena mwaka ũmwe. Arwara. Arwara nĩ ainũkire gwa cũcũ witũ. Rĩu hau no tuonanĩire nake. Arwarĩte cancer no nĩ atreatirwo na akĩhona. Aikaranga nĩ ahikire rĩngĩ. Rĩu kũu ahikĩte rĩ. Ndũngĩthiĩ. Nĩkĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũcio akĩmũhikirie mũru kana nĩ mami mũru. Ndũngĩthiĩ. Wahe mami mathĩna agakwĩra onake ũguo nĩguo omĩrĩirie kĩhiko gĩake mĩaka ĩyo yothe. Okay. So, ketũcoke gũkũ kũngĩ. Cũcũ nĩ auga mũtũkĩtie mami wanyu nake ũyũ mami wa mwanake nĩ akũgĩra. Rĩu nĩ angĩra kwĩ mũtumia ũyũ ndaikaraga gwake gwa spiritual mamu wakwa. Nĩ angĩra na twacoka. Mũthenya ũcio twacokire nĩma ndahũrirwo. Ndakorire nĩ kwahikirio mũtumia ũngĩ na no wiki ĩmwe tu ndaikara. Warĩ mũkũrinũ. Rĩu mũthenya ũcio ndacokire niĩ nĩ ndahũrirwo. Ndahũrirwo nĩ mamu wao. Na sister ukahũrwo na mami wao atĩa? Mother in law. Nĩkĩ? Ndiũĩ. Ndĩmũcambithĩtie itũra. Rĩu mahũraga na sister yake ya mũthuri. Nĩ mathire makĩnjĩtĩra borithi. Borithi moka niĩ ndamerire mami nĩwe mũrwaru depression. Nĩguo matikanyite na mwana wakwa. Ngĩmera nĩ mami mũrwaru depression na kũrĩa nakuo gwakwa nĩ kũhikania. Koguo mami nĩ arenda kũnyingata gũkũ na ndirĩ na gwa gũthiĩ. Nĩguo twathire na borithi ci hau ha gwitũ. Ngĩthiĩ ngĩrara mũthenya ũmwe kũu. The following day ngĩinũka gũkũ rĩu hikĩte. Ndathi nĩ twaririe na mũthuri na nika agree gũikarania na mũtumia ũyũ wahikirio ndathiĩ.
Tukaagri. Kwa nini? Sina other option. Niko na watoto. Kwetu sina pa kwenda. Hĩndĩ ĩyo ciana cianyu ciĩkũ? Nĩ ciathire gwa cũcũ. No handũ maikare gũkũ gwa cũcũ cũcũ amaheire handũ akĩte tene makagĩthama akĩmahe rĩu kũrĩa akĩte tene akĩmatigĩra ikũmbĩ. Rĩu maikaraga kũu. Ũyũ nake wahikio hĩndĩ ĩyo wathiĩ kiumia kĩmwe wa mũkora rĩ, nĩ mũkũrũ gũkĩra? Nĩ mũtumia mũkũrũ kũngĩra. Ngwĩciria na around 30. 30. Rĩu nawe wĩiga nĩ ũgwĩtĩkĩra mũke mũikare mũrĩ erĩ? Niĩ ndetĩkĩrire tũikare tũrĩ erĩ. Ngĩrwo rĩu gũkũ nyũmba ĩno twaikaraga ĩyo ndigũikara. Ngĩheo ĩngĩ ĩkoragwo haha ĩhana ta store kũrĩa twaigaga indo. Rĩu kũu nĩkuo rĩu njikaraga nginya ũmũthĩ. Na ciana ciakwa. Mũikaraga mũrĩ erĩ na mũtumia ũcio ũngĩ? Tũikaraga tũrĩ erĩ. How? Rĩu tũrĩ atumia erĩ. Rĩu we watuĩkire wa kerĩ na nĩwe warĩ wa mbere? Ũrĩa ũngĩ woka gũkũ-replace atuĩka mũtumia wa mbere? Ndu ũcio wani-replace nĩwe watuĩka nĩegũikara rĩu nyũmba yakwa. Niĩ nani ndaikara haha nja ya resto ĩrĩa rĩu twaigaga indo. Rĩu kũu nĩkuo njikaraga na ciana ciakwa. So as we speak rĩu we nĩ ta wĩikaraga thitoo? Tuge nĩ ta thitoo tondũ yarĩ thitoo no rĩu ndikĩmĩtĩte nyũmba. Wĩna ciana cigana so far? Ndĩna ciana 3. Are you happily married? No, ndirĩ happily married. So mũtumia ũcio wokire nĩkĩ acenjirie thĩinĩ wa mũciĩ waku kĩrĩa wonaga tene ũmũthĩ gĩtarĩ kuo? Reke njuge niĩ rĩu gĩkeno ndiarĩ. Ona rĩu thaa ici ndikoragwo gĩkeno. Tondũ mũtumia ũcio nĩ akoragwo wetĩkĩrĩtio kumaga nja wa gate. Niĩ ndiumaga. Ndiumaga nja wa gate. Rĩu ona thaa ici ngĩũka gũkũ njĩrire mũtumia ũcio ndĩramũhũrĩire thimũ ira ndĩramwĩra oke uge twathiĩ nake. Ũcio rĩu mũhikĩtio mwĩ hamwe? Ũyũ spiritual mom wakwa. Rĩu ndĩramwĩrire oke ahenanie twathiĩ nake. Thire ndeyogera gwake ngumĩte gwakwa na nguo ciĩ haha gacuka. Ndoka ndĩhotorete top noyo nyuma nayo mũbuto ngaikia bagi. Rĩu ndĩyogeire gwake nĩguo ndikamenyekane nĩ kuma nyumire. Rĩu mũikaranagia atĩa na mũtumia ũcio? Rĩu mũtumia ũcio gũikarania nake rĩ, reke niĩ njuge njikaraga tarĩ niĩ nyandĩkĩirwo we. Tondũ okorwo nĩ gũthiĩ mũgũnda nĩ niĩ etaga ng'ania ũka ũthiĩ ũnjĩkĩre ona ng'ania kama saizi juu ako na ball. Rĩu nĩ niĩ. Na no oke uge niĩ ndineka ũndũ. Na nyina wa mwanake sawa? We sawa. Rĩu ciana ciaku nĩ irathoma? Me thukuru. Nĩ mathomithagia? Nĩ ndĩmathomithagia tiwe tondũ me public. Ũyũ mũkũrũ nĩ umire private. Ngĩmatwara public. Rĩu we haswa nĩkĩ ũngiuga wĩkaga ũmũthĩ ũyũ? Niĩ rĩu haswa ũrĩa njĩkaga nĩ kũrutĩra mũtumia ũyũ wakĩhikire gwakwa wĩra. Agakũrĩha? Ingĩ need ta 20 bob nĩ ekũhe no nĩ mangũragĩra irio. Rĩu ingĩenda kĩndũ ta mboga rĩ nĩwe ngwĩra. 20 bob? Nĩwe ngwĩra thiĩ ngũrĩre. Ingĩ need mabuku ma ciana ma thukuru. No hũrĩire bĩcite ya mũthuri wakwa. Ndĩmwĩre amwĩre kana ndĩmwandĩkĩre text ndĩmwĩre kĩrĩa ciana irabatara.
niĩ ndimuhũragĩra thimũ. Rĩu nĩ ũkaga gwaku kana ikara kwa mũtumia ũrĩa ũngĩ? Ndokaga gwakwa. We nĩ wagire bata? Ũndũ rĩu eikaragio kuo. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ ndĩronete gĩbarũa he mũthuri wĩ hau ũguo aumire Germany. Ũyũ spiritual mamu wakwa nĩwe wokire akĩnjĩrĩra. Ndathire wiki ĩmwe no matiamenyaga ndĩrathiĩ gĩbarũa. Mũthuri ũcio nĩ aheire wĩra wa gũcimba na nĩ ndathire ngĩmũtarĩria mathĩna makwa. Ngĩmwĩra nginya thaa ndakandoragĩre tondũ no nginya njeterere matha-inĩ aume. Na ũyũ mũtumia rĩngĩ akorwo atarĩ hakuhĩ nyume na mwana ũyũ wakwa mũnini. Ngũmũkua hanĩka twathiĩ kũu kwa mamu ũcio. Ndigĩre mamu ũcio mwana rĩu thiĩ gĩbarũa. Ndarutire wiki ĩmwe. Ndiũĩ no werire mamu wa mũthuri akĩngĩra kũu gwĩ Saturday kwa mũthuri ũcio. Rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ niĩ gũtirĩ ũndũ njĩkaga, nĩ ndatigire wĩra kũu. Rĩu mbia cia njuĩrĩ wabatara kũhũra njuĩrĩ wĩtagia kana cia kũgũra nguo kana cia kũgũrĩra ciana nguo na indo? Niĩ gũtirĩ mũndũ njĩtagia. Brother yakwa agĩũka nĩwe rĩngĩ ngwĩra ndehera kana we akeĩra. Ndimwĩraga rĩmwe na rĩmwe. Akoragwo kwa your brother? Brother yakwa akoragwo Thika. Rĩu mamu wanyu matha-inĩ rũigaga atĩa? Matha-inĩ rũu gũtirĩ ũndũ augaga. Yani kila time yeye ni kunimoka. Kunimoka tu. Wanakujanga hapo wanakaa na huyo saa mwenye alioleka. Wakikaa hapo nje no mitheko mĩtheri. Mitheko. No nĩ ateithagia rĩu ũyũ nduĩte baba wa kũu. Kahĩ gaka gakwa gakũrũ. Kau nĩ agateithagia. Rĩngĩ nĩ amũheaga irio. Ivo. No ti irio atĩ ngĩagĩte mũno tondũ irio nĩ cigũragwo. No anga makũhũraga? Matha-inĩ rũu? Hakũhũrwo ti hau nĩ biũ. Hau ti tafadhali. Na ũkũhũrĩra kĩ? Rĩu mangĩũka maikare hau na mũtumia ũcio mambĩrĩri kũrĩa story. Nyume nja ũguo hanini. Augaga nĩwe ndauma gũthikĩrĩria ũrĩa marauga. Thiĩ ngere mami witũ mũrogi. Tondũ matha-inĩ rũu oĩ niĩ ndĩ mũrogi. Njĩtaga mũrogi. Ndiũĩ nĩkĩ niĩ ndamwĩkire. Tondũ niĩ amenire from the word go ndainũkio kũu. Nĩ ũrĩ wamũthiĩ kahora ũmenye haswa gũthũrĩire kĩ? Niĩ ndiĩ ndamũthiĩ kahora tondũ niĩ ndaragia nani. Ndiĩ ndamũria. Bitterness ĩno ĩkoragwo na matha-inĩ rũu rĩ, ũngĩ-blame matha-inĩ rũu kana mũthuri waku? Ingĩ-blame mũthuri wakwa. Tondũ takorwo ahikia nĩ amwĩrire na nĩ amuonirie nĩ anyendete. Matingĩnjĩkaga ũguo. No rĩu ahikia amonirie niĩ ndirĩ kĩene. Nĩ ũrĩa mama? Brother cia mami wanyu? Nĩ moĩ nĩ ũgeragĩra thĩna? No mama ũmwe tu ũĩ. Ũrĩa ngoragwo open nake. Oigaga atĩa? Rĩu mama gũtirĩ ũndũ anjĩraga. Tiga no hĩndĩ ĩmwe ndĩrorĩte ngathiĩ gwake. Onake ndarĩ stable ndũguo. Ũndũ angĩhota kũnderera ciana ciakwa ithatũ na niĩ. Na ndorire mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩgĩrwo. Na nĩ cũcũ wamereire kũrĩa ndĩ. Rĩu nĩkĩ ũngĩũrio hasa kĩrĩa gĩtũmĩte wĩikare mũciĩ ũcio ũngiuga nĩkĩ? Niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtũmĩte njikare kũu. Gũtirĩ. No rĩu
kuma no nyume thie tondu taru uguo ndahota kuma nja wa gate ngiuga ndigũcoka no hote gũthie no rĩu ciana ciakwa ndirĩ na gwa gũcitiga na ndingĩenda maherithĩke tondu angĩkorwo ndĩ hau baba ondara na tarĩ andũ ndathiĩ no rĩngĩ no akĩmoragire ũguo ndũngĩtĩkĩra gũtiga mwana ndingĩtiga ciana ciakwa tareke ngũrie mũndũ aikaraga kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ wa wendo na companionship na maũndũ marĩa mangĩ rĩu we kĩhiko kĩu ũngiuga nĩkĩ ũreka thĩinĩ wa kĩhiko kĩu ndirakwĩra ume no ndĩroria atĩrĩrĩ what is it fun I mean nĩkĩ kĩu gĩtũmaga gĩkũmuvaga gũthiĩ na mbere na gũikara kũu no wahikĩrĩirio mũtumia wĩikara nyũmba ĩrĩa yarĩ ikũmbĩ mbeca kũheo nĩ thĩna gũtirĩ rahoro na nĩ ũrahũrwo nĩ mother-in-law I mean nĩkĩ wona kĩega mũciĩ ũcio ndiĩ ngwĩciria rĩu kĩrĩa nyonaga kĩega ngano gwa gũikara tondu ndirĩ handũ hangĩ ingĩthiĩ agira gĩothi wa thũkũma nĩkĩ ndiũĩ I think niĩ ndĩciragia tondu rĩngĩ nĩ family na indo rĩngĩ monaga kangũmacambithia kana kaĩ ndauma na kũu nja ngũthi kwĩra indo irĩkũ icio taraheo ciao rĩu korwo nĩ wĩra ũiga rĩ tondũ ndarora ndĩrona ĩno haha hena rejection ya mũthemba wambaga rejectwo nĩ your mom wa rejectwo nĩ cũcũ wa rejectwo nĩ mũthuri wa rejectwo nĩ nyina rĩu we wĩ waũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ciana ciakwa ũtũũro waku thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ kĩeha na maithori ciana ũciĩraga atĩa ndimonagia mamene baba wao no ũyũ mũkũrũ ũyũ nĩonaga tondũ nĩ mũndũ ũra understand rĩmwe agakorwo na hĩndĩ ĩrĩa baba wao arega kũgũra irio nĩkanjũragia mamuthi ndore kana cũcũ we kuo nũme mũcere njoke tũruge amwĩra aca ndũgathiĩ banyu kahũa-inĩ nĩ mũgũthi mũmwĩre mũtinarĩa mũrĩe kũu koguo ũyũ mũnene nĩ understandaga tondu ona nguo cia mũtumia ũyũ na rĩu mũthuri wake rĩ nĩ niĩ hũraga ta last Saturday nĩguo ngũ text kĩroko atũhũrĩte ũtukũ ndĩndie gũ textĩte gwĩ Saturday kĩroko ĩyo nĩguo atũhũrĩte ũtukũ ũcio na akahinga kũu nyũmba ciana cigĩthi cigĩkoma kũu kwĩ mũtumia ũcio ũngĩ metha-inĩ niĩ ngĩkoma hau nja nakoma hau nja rĩu nĩguo kĩroko makuo marutirwo maingĩ nginya mĩrengeti ũhũre ngĩrwo kora ndĩcihũrĩte thaa icio nima ndahũrĩtwo nginya ndiahotaga kũrũgama wega no ũrakũhora hĩndĩ mũthuri tareke ngurie Monica tũhũthĩre rĩtwa rĩu tugire mũndũ ũyũ ũkĩmũhikĩra rĩ wamũhikĩire nĩkĩ niĩ ona ndiahikĩte nĩ kwenda ndahikĩte nĩ gũkorwo ndĩ desperate tondu ndĩna ciana igĩrĩ haha na ti ciakwa nĩ citũ na mami nĩ athire na nĩ ndĩrenda mathome secondly nĩ ndendaga kuma wĩra ũrĩa ndarutaga tondu ndwanibitĩte ngĩruta wĩra wa camba na atumia akũrũ ũguo niĩ ngĩhika ndahikaga nyone kana nĩ nguona wagĩrĩru ũguo ndũngiuga ikarania na mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kũmwenda rĩu wĩigaga atĩa akiuga kana ũkĩmũthikĩrĩria rĩu nĩ ndiũ rĩugaga
Ni no njirirwo ringi ni arata ake oriugaga ni ndiui to mutionanaga. Right now how old are you? Okay, ndikwenda gweta we ni njui uroreta guku haria thate no urio haraihu kidogo na thate we tagumeta atia almost late 20s. But then wambia kuguteseka na miaka uri wacoka urikiriria ku muri raikara gwake ndakwendete ndokaga nginya gwaku nyumba uraikara tu ni ageire mutumia ungi ndenda kumenya uri ireke kana unyuire ki ndenda kumenya kana uri ukuo kana wikire ate na nekera restrictions iga ndoko-ini ugo survive atia ro survive oguo ndukira uguke ukamakaga no kiguira tha kana kiguira cia ona we no uke kuiguira tha ciana ni ndimaiguagira tha no nani ni ndiuragia future yakwa ihana ate afu we uria ugathii na bena wikara kuo ngaga otherwise riu gwika ate riu njugaga ciana ciakwa cianeneha uyu munene akinya 80 at least gaka nini gakora ni gakinya class 3 hindi ona hote kuma nao nathi ngahaco nao husband we kaigana ena 9 athiete 10 ugwe class 3 class 4 class 3 class 3 malaino ndarakũrangithia thĩ mathuri nĩ we acio ũyũ wahikithĩrĩria nayo nĩ we acio ũmũthĩ ũcabaibaga atĩa kana wĩikara maica mahana atĩa we mwenyewe ni njikaraga maica ta ma ngombo njuga njikaraga maica ta ma ngombo tondu okorwo ni kuria wahikire riu aria makuwi itura riu ndiui kana ni ona he andu ringi manjui tondu hindi ria ndahetwo freedom ndiakorirwo ndamenyana na andu riu ona mamu ucio ucio spiritual mamu wakwa twamenyanire nake kanitha-ini na tuonanaga nake kanitha-ini na kanitha ni ndagika uyu mathaini lwake inuka tuinukanie nake ni wiraga spiritual mama mathina maria ragerera ndimwiraga mamwe na mamwe akoiga atia of which mama thiini ndungigitinda ukimwira ndugagicambithie ringi muthuri riu mama iguru nimo ndimwiraga rimwe ni okaga tari gucera okagucerera mamu wa muthuri agoka na kamuhuko riu akanengere riu urenda guthii na mbere na kuhurirwo bara ku na muthaini lo na kuherithio na muthuri riu ni gwijwa ikinya ria goka guku ndoire ikinya ni kuona no unaweza nivukisha hiyo mwena ucio ungi mi hata kama si kusaidiwa ni no nyende wira ningiona wira ingiona wira no menye uria nguma ku no hote ku escape ku nginya hote kurea twana twaku we wike na thiko nene biu kundu matangimenya niku we ni urafiru mucio ucio nduri wendo no bara maithori kieha nduri gikena urona ku uguo ndungikira uguge ati muturira waku ni urona ukiagira ringi wiku ndirona ukiagira nuri kitumite ukiririe maundu macio mothe kigeragira stress icio ciothe kirĩrĩirie ni kwaga gwa guthie na kwaga mundu ungingeria bridge iyo ingi ta hindi ingi
mwana amwirire ni murwaru gaka gakeri gaka mwira ni karwaru we akerire thiukere nyukwa niwe mumaraya tawe riu woka nie ndamuria uratwara grudge ciakwa kwi mwana niki oire thamo ciria maigite una cai akingutha nayo mutumia ungi neighbor waku niwe wokire kunjuriria mathaini no anyitire mutumia ucio akimuikania na kuo akimwira agathondeke gwake riu kuu nie njikaraga ni kwaga otherwise tondu gwakinya kwa muthuri kwa baba witũ kuria mami witũ ahikite kuu ndingithie mami witũ aingatirwo kuu baba witũ agiikirio tĩri nguo citũ ciambĩrĩirie gũikio bara nĩ brother cia baba witũ rĩu andũ makĩhanda mũtharaba nĩguo mami witũ athire akĩgucanio tũgĩikio nja wa gĩti sister yakwa ũrĩa mũkũrũ niwe woirwo nĩ sister ya baba witũ magĩthi gũikaraga nake rĩu okorwo nĩ kũu ndingĩthiĩ okorwo nĩ gwa cũcũ witũ gũkũ kwa mami witũ ndingĩthiĩ ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ ndirĩ okorwo nĩ arata ndirĩ na mũrata atĩ mũrata ndanyitĩtie ngauga nĩ mũrata ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ na ciana ciakwa rĩu anĩ kũu rĩu ũngĩthiĩ atĩ wĩna ciana ithatũ wone kĩhurũko kĩega tiga gwaku rĩu nĩgetha mũnjari wendaga atĩa kana weciririe atĩa niĩ nĩgetha ngwarĩrie ndakwaragĩria hata kama nitapata kazi niĩ ũrĩa ndĩrĩona tondũ okorwo nĩ wa macamba niĩ nĩ ndutĩte okorwo nĩ kũu ndĩrarutaga kwa mũthuri ũcio ndĩrarutaga bado wa kũrĩma wa mũgũnda niĩ gũtirĩ wĩra itangĩruta o wothe mborake niĩ mũndũ ahe peace na ahe ciana ciakwa thayũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ so ũrenda either mũndũ akũhe wĩra wĩra nĩ ũkũhota gũgũteithia kũhota kũmenya ũrĩa ũgũikara tondu kũrĩa mbeca nĩ waimirwo ndũretĩkĩrio ũrute wĩra ndũretĩkĩrio ume gate so maica maku rĩu nĩ marũgamĩte and you are only 27 years nĩguo wow okay so it's such a tricky and a tough story naiguĩra ciana ciaku tha na at the same time ndakwĩguĩra tha tondũ gũtirĩ mehia mwĩkĩte marĩa mangĩtũma kuithio mĩrigo ĩyo yothe wamba areherwo airĩtu nyũmba hĩndĩ ĩyo atekũhikĩtio ahikio nĩ atigire kũrehe ahikio nĩ atigire kũrehe ndarehaga airĩtu no kũinũka inũkaga rĩngĩ ta maita matatũ he wiki okay Mwanari wa Farondi wa Live TV rĩu ndiũĩ wĩkwa wĩna wĩra hau ũngĩhe mũirĩtu ũyũ tũmũheire rĩtwa Monica nĩgetha tũtige kũ disclose marĩtwa make akorwo wĩna kawĩra ũngĩhe mũndũ ũgwĩtwo Monica please mũhe eherere gĩthagathago kĩu maithori na ndigwĩciria hau nĩho wĩraga mũndũ atĩ rĩu hoya piũ kĩrĩrĩria wendo nĩ mũciĩ nĩ gwakwa wakagwo ndĩreciria sometimes nĩ wega gwa take precautions to ningĩ ndwĩkĩũragĩrwo hau nĩguo kana we ũreciria atĩa no gĩtwĩra ũrĩa ũreciria niĩ ndĩreciria ũguo ingĩona mũndũ nĩ ũkũngeria ka bridge kau ajeria hau at least njikarete atumia arĩa angĩ kana ta airĩtu arĩa angĩ ndĩna thayũ wa ngoro niĩ no ngene
ndige mithori wa makuriraga o muthenya itha gwa itha. Okay. Ni uri namba ungiheana namba matamiui kana matoeri ungihuthika online? Ni reke ndige kuheana. Ndige kuheana tondu riri ingionekana ringi ni mundu kana ringi mundu amihuri one ni nie mundu ende kuhurithia haro no oke ringi amwire kana ere mamu wao. Riu tugwika atia? Tugwikara uguo hatari namba. Nili mundu urenda gukuhe wira gwika atia? Suppose ni tuona mundu urenda gukuhe wira. Ndangihura namba yaku. Iyo namba yaku ikorwo nawe tu. Ndigakorwo na mundu ungi. Wow, ndina ng'ano nyingi muno njikirite namba yakwa. Na ndirenda gwikira tondu wa maundu matiganite. Tariu ni twikirite story na mwiritu no uretwo Merab. Na ona keneragire yake uguo ne ucoka kuheana yake. Heka itu ndekirite ningire ya Naomi karia gacukuru njo ne koi. Na reko ni tondu gatikiri na tutigitoka guka expose kuri andu guka haras na nikaracoka cukuru. We riu ri Jehova tugwika atia? So mundu ngenda kuhe mwiritu uyu wira, mundu ngenda kumuhe wira o wothe, be it he urenda kumu support kana kumuhe wira wa muthemba oro wothe, tondu kwaria nake ni haritu for sure. Kwaria nake ni haritu tondu ngenda heane namba no igwa ri okou tumwethere thina na of course acio makiri na arata tutingienda. So mundu ukwenda kwaria kana mundu ukwenda gwetera Monica wira ni mweta Monica for now. Mundu ungienda kumusupport na njira ringi oyo the ngienda no kunjire wambe uhurire unjire uri ukwenda kumusupport kana wira kana ki iyo ta namba gwika kana gukinyukia kinya ringi ori yothe na mbere nguhe na mbere nguheana 0798 008 008 0798 008 ni namba yo ikaine ni tuhuthagira online. Mundu ngenda gukinyira mwiritu uyo na tikumukinyira marie nake kwaranirie nake no trike unless go authorize after kumenya wewe yo kana mundu ngenda kumwetera wira arauga ngitiro ugera witiro wira ko kunene na thika ciana nacio guti uthame nacio ni no thire nacio tondu ndingestiga kuu no thire na ciana ciakwa uguo ndungithie tari wira nja wa bururi ndigethi tondu riu wi ngumatiga nao ndire na wa gutiga. Okay. Aya, mwirari wa Faruthi wa Thayo TV ngera gukinyira Monica ukuhurira na 0798 008 008 0798 008 aikona hote kumuhe wira kana undu wothe ungienda kumusupport naguo nekunjira and then tugucoka tuwasiliane nake Ngai ni akumuteithia na njira ria ngio the baby hau aramenya no hote kumuteithia ona ikona umuhe gwa guikara they maybe no umuhe gwa guikara aikare na ciana ciake kamwire twikite stable ugiwe hau no kono wende kumuigira wira kana kumwandikithia wira kundu nigetha hote kurera ciana ciake na hiya hote kwandika house girl ni ukuhora na mbeo. So thank you muno makiria Monica in quotes kigo kia mwisho kwenda kuga kege maina na maundu macio ragerera uroneka wina ruo ruingi kieha maundu kwandetie ngoro no aginya ndi gubatara counseling no riu ri pain ino ya muthuri kuongerera mutumia unge wekwo ri
Nĩ ũratega kuma? Wata ũngĩhota kũmũrekera? Ndingĩhota kũmũrekera. Ndingĩhota, no angĩkĩnjĩra nĩ ndamũhĩtĩirie. Kana nĩkĩonaga kĩega harĩ airĩtu acio niĩ itarĩ. Nĩ ngamũrekera ndĩmwĩre nĩ ngũkĩrekebisha. No angĩkorwo rĩngĩ nĩho ũthaka nĩ Ngai ũheanaga. Akwa acio nĩ arora nĩ athaka. No no nĩngĩenda kũ advice rĩngĩ mũirĩtu wĩ hau. Ndũkanahike rĩrĩa wĩ desperate. Ndũkanathiĩ gũikara kwa mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa ũrona ko ũtarĩ na rũciũ. Ka rũciũ rwaku rwĩ rũkinyu mũico. Niĩ ndingĩenda mũndũ ũngĩengerere ruo-inĩ rũrũ rwakwa. Ndingĩenda anake mũndũ amenye kũhikia mũirĩtu athiĩ akamũtece. Tigana nake ikare kwao. Ndingĩenda. Nĩ mistake ĩrĩkũ wamĩkire ĩtũmĩte mũtũrĩre waku ũkorwo hana ũguo ĩrĩa ũtangĩenda mũirĩtu ũngĩ amĩke? Nĩ kũhika ndĩ desperate. Kũhika ndĩ desperate na kuona atĩ kĩhiko nĩkĩo mũico. Kona mũthuri rĩu nĩwe ũkũninĩra thĩna ũrĩa ndĩnaguo wa mũtũrĩre. Nĩ kũhika ndĩ desperate. Niĩ nĩ ndĩ njĩra umaga. Ndũkorwo nĩ ndamenyaga ndingĩahikĩte. Mĩaka yakwa ndĩarĩ mĩkinyu ya kũhika. Thaa ici rĩu nĩguo at least ingĩrĩ process-inĩ rĩngĩ ya gwetha kĩhiko. Nĩ ndĩ njĩra umaga. Pole sana. Ngai nĩ gũthondeka njĩra nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria. Wĩ hinya sawa sawa. Mũndũ rĩtũ kũrekeria hau. Mũthenya wa ũmũthĩ na Monica rĩtwa rĩa twamũhe nĩ ũndũ wa gũkĩhitha identity yake. Nĩ pole kũrĩ mũndũ kũrĩ Monica tondũ ũrĩciragia maica ma kĩhiko megũkorwo mahana cama na hihi ũrĩ aigirwo kiumia kĩa mbere akĩona mũtũrĩre ta wagĩra gĩcoka kĩambia kũreherwo airĩtu mũciĩ na to make the matter worse ũkareherwo nginya mũirĩtu mũgakoma gĩtanda kĩmwe na mũthuri agakoma. Mũthuri akamũhũthĩra inyuĩ erĩ mũrĩ o gĩtanda kĩmwe na ndekũmaka na ndekuona ũcio tarĩ ũndũ mũnene. Ũkahĩngĩcana ũgathiĩ gũikara kũndũ wiki ĩmwe gũgĩũka nĩ ahikanirie. It is too painful, too painful. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So thank you so much Monica. Nĩnjũĩ Ngai nĩ agũtema njĩra tondũ nĩ mũtemi wa njĩra. Amen. Thank you. Hendo ngĩkwenda kuongerera kamwe kia. Sawa wĩhe hinya wĩyũmĩrĩrie nĩguo kwagĩra. Sawa sawa. Thank you so much. Warori wa Barũthi wa Thayũ TV. Tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Golden Dream Lands and Properties Limited. Arĩa marakwenderia mĩgũnda ĩna title deed nĩkĩo tũraheania title cia Faraja phase 1 na 2, Faraja phase 3 cirorete kuma na tũrarugũria project ĩtagwo Matu Katutu Gardens ĩrĩ Matu Kitui Highway. Project ĩyo ĩitha rĩmwe na ndagĩka 20 kuma kũrĩa Thika kuma harĩa ũraingĩrĩra kuma shopping ĩtagwo Kata nĩ kilomita 2 na toguo tu nĩ kũndũ gũthaka mũno makĩria kũu kũngĩ guothe nĩ rami actually hau ũraingĩrĩra corrugation nĩ 2 kilometers only. Ngomakie tamaka mũndũ ndũrĩ na goro tondũ aiko residential nĩ ngiri 130 ũkĩgũra cash rĩ na 150 ũkĩgũra na installment rĩ ithiro ũgũkĩona nĩ raithi. Commercial rĩ akĩrĩ ngiri 170 ũkĩgũra na installment cash ngiri 150. Title ci tayari na ĩrĩ inclusive thĩinĩ wa mathogora macio title nĩ inclusive. Deposit nĩ ngiri 50 icio ingĩrute kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ kũndũ kwega na kũnoru maĩ me mũgũnda thitima ikĩrĩire mũgũnda to ũguo tu. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩrĩma gũkũ ũngĩenda kinya kũhandĩrwo mĩembe na macungwa nĩ irakũra gũkũ na njĩra nene. Hũra namba ĩno ũhũrĩre director Mr. Fred Kahura 0729870822 0729870822 kana 0798 ĩno nĩ yakwa 008000798 Thank you so much and God bless you. Tabarĩra ta ici no irathiĩ na mbere tũkĩgeria kũmenya mĩtũrĩre ya andũ. Thank you so much.
wĩra guo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon, ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki. Ũguo we ũrabatara ha kũrĩma wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50. Icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi 130. Discount nĩ 20. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi ũgatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka Wovishine Ruiru Town BD House gorofa ya 3 na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mutabo wa Facebook ne Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort.